explicit DJ D Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Life in the mix. Nina watona toko niwanyendete ma ona nikiurio nidakwendete na ngoro yakwa yothe no ndeire memory tukiarangia nawe tugashirira cia rucio rito na rwa ciana citu Julia kuria wathire tondu no kuona guku okerera Ike komisi dikiaria kanenda kumajareno na wendo yera Toxic love From the motherland, Kenya to the streets. It's DJ D Hunk, the explicit. Ninairo muhu kuma konyera ine ate oire kitande kigana na Range Rover Isio nesiugo siama utigoire moago anike mwale mwegeri wagera thome wange ikihe koro kamweke timithikiririe kaigwa takomisimono Ndahutira meshiria makauga nyume jereno na wendo yera Toxic love DJ D Hunk, DJ D Hunk. Nehita muno ere amaitu narata makikanyona na ere kima akajeza batadoro maneta kurogo wali twathiraga tutone twako nyitete guoko tugitwa matwambo ikihe koro kamweke timithikiririe kaigwa takomisimono Wakahutira mesiria wakauga nyume jereno na wendo yera Toxic love Nikionguga wendo cio wendo yera Imwe tunawe nditakenaga akonaga taitaga kwa Riria rikite nawe kaboe kamono Kaigua taikiru mamuthenya uria atamenyanire nawe Ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takomisimono Ndahutira meciria makauga nyume jereno na wendo yera Toxic love The explicit DJ D Hunk. Beat to beat, back to back to back. Ike hatika mubunge Dekasondeka watho Wagutetera ariothe mainyagirio ni wendo Andu ndagakanira Nitu ikaririta Koro ciaga kuiguithania reke itithanagio ni watho Ikiuria kuria wathire Tondu kuona guku okerera Ikikomisi kikiaria Kaleta kumajereno na wendo yera Toxic love Tonya, you are in the mix with DJ D Hunk, the explicit.
Mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo uria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo uria ndonire dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waigua kiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo dendiro mami dendiro ngĩrigwo dendiro mami dendiro ngĩrigwo mami dendiro ngĩrigwo Engineer Brayo What Aleo Jugara nego Dieguito Gero ni kaino ke tuko Toni damu munyomato Gauga ino kadigoko Jugara nego Dieguito Gero ni kaino ke tuko Toni damu munyomato Gauga ino kadigoko Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo endo netalimo Oyo vito na ilimo Na idwana ke agethongori Totia hagerera ngori Oyo endo netalimo Oyo vito na ilimo Na idwana ke agethongori Totia hagerera ngori Dendiro Mami dendiro ngeligo Dendiro Mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Mixing the tracks back to back. Rubani Beat to beat. Khalif Cairo With the only DJ that knows how to get the job done. It's DJ D-Hunk, the explicit. Waigua kiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ dendiro wendo naguo ndũkĩragwo dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo dendiro mami dendiro ngĩrigwo dendiro mami dendiro ngĩrigwo mami dendiro ngĩrigwo Winston Studios John Palmer Salimia Nasri Kashabaye kidogo hivi kapoleni cheki Shiko Gata Kiko sangi kwaki Okone kwa otoreda wakiamwaki Okone kwa can we make this a party Okone kwa otoreda wakiamwaki Okone kwa can we make this a party Leo hakuna pombe za majuzi Si tunataka ya zama za kale Totira hutia johi ya dukoishi Idwe toreda area ya maide mai Tora tinore shama kama wine ya teme Uruga bona kewa It's always available Tora tinore shama kama wine ya teme Uruga bona kewa It's always available Kayo toy we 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 Kayo toy we
yetu ile kama choma. Mwanzo tumwage kadamu mchangani, iwafikie waliotangulia. Watinore shama kama wine ya tende, uruga gwana kegwa itoweza velebo. Watinore shama kama wine ya tende, uruga gwana kegwa itoweza velebo. Kayo toy we, kayo toy we, kayo toy we, kayo toy we. Nakualia nikukwendana all the time. DJ D-Hunk. Weswe sumbe kia kaleo kashuma domere na doye keke haswa mogu moge tembo masoka gaigare yobe karohama kere nyaga itu tumiugere gemi. Dikirirai nikwejera weswe sumbe kia kaleo nyumba ya Gikuyu nikure thigira na tore dituitu nitwo ikuge sokia rugio tora tuikarire jumwa twethe kihonia itare tare dudu juma no imwe. Yeah, you know what it is. DJ D-Hunk. Wata idae kamota ake wata kandio odadio nitira siotegi kemenyi ni amenye wakuligo ni aligo kemenyi ni amenye wakuligo ni aligo. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Tomere irie ya uriro kevindo uise vesitora toga na ingero angita maeja kunyi anyero kongo anaiga nago koke jono lidia pemaitu Christians aiga nagoka ache kire ugo saina tamwanga muwe anga kinyawega woka nduka igwe kihera atoka kusia itirungu ravero kato anga gora ndawa ya nyenje itikanjambie papa tomere irie ya uriro kevindo uise vese itura toga vana ingero angita maeja konyi anyero kongo Andoiga nago koke jono lidia kwe maitu
maitho makwa marorete thome Machatereire ore okae agathayo wakwa Nore wanjirire kungira baba na maito Agocokaniriria kiria ndoima kumatha Yo, DJ D-Hunk Toto yakomereirie ahuriro kibindo Ngui ciothe cia itura tugetha na ingirwo Nakita maĩnja kũnyianyie rũkũngũ Na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Maina Tubros mwendia wa Shuma DJ D-Hunk Egithe mbura ndwethi mbĩanda itũ yage kura Githe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatuĩka yĩndu Mwĩro ngoro githe to nginya ũkainga Ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Toko yakomereirie ahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nakita maĩnja kũnyianyie rũkũngũ Na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ Kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra Kana na igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra Kana iliwonire ũngĩndaria gĩkũenia Kũrathimũka na marũa bange mũthenya ũngĩ Toko yakomereirie ahũrirwo kĩbindo Ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo Nakita maĩnja kũnyianyie rũkũngũ Yeah, you know what it is.
Itekwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru hejio ni maria memaku Vamos para el espacio. Ahora trata de espacio. DJ D-Hunk. Sarane modo kwere aga kiri aenda. Naere mokanya de kanya gereke. Batire vete magagite meroke. Meshama kwa toke mahota tarobo ya masioma. Bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru hejio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio Yo, DJ D-Hunk. Ugithikiriria andu muno no urejera gitumi maithiranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwitia njethe kirende tukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru hejio ni maria memaku Mundu ni ari maisha make tiga kugiagwo ni maria matagukonie magage torogiciria ndeto cia andu ugitigana na ciende ndukiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru hejio ni maria memaku Engineer Peter Mwandi Investor Uyo South Sudan DJ D-Hunk. Oko hinyaro haneta yomera tia thambara Warigwane cia kuthingataga ciene Amba hinyia cia gwakutigana na musene Kayoga saka saki gatiga gakwa ogugithitwo Niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru tigana nayo ni amwene Niohe bunda yake haria kwenda anamio hanya njara iguru hejio ni It's DJ D-Hunk, the explicit. Nana makionere maguthuire toho gitumi no mari gucaria acio metuaga ni maiganirire tene muthi umwe no mari gubatara acio metuaga ni maiganirire tene muthi umwe no mari gubatara marioka mahumete maregwe therero ta cidano maigua mururu maria
Mori mono erirwo ati ndakiagaga rucio rwa mundu rukioe ono ngai uguo wendo kana gweterera mundu mari mbere macokire thutha uguo wendo kana gweterera mundu mari mbere macokire thutha mariuka mahumete mari gwetherero ta cidano maigua mũruru mũrĩa ũrathimetwo mamenye Ngai ndarĩ thomia toĩ. The explicit. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. Gĩtĩo na kwĩnyihanĩria nĩ cia bata gũtirĩ gĩtatũire kĩngĩ twĩrutage gũikaranagia na andũ othe nĩ tondũ gũkenia ũtukũ nĩ gĩũkaga nĩ twĩrutage gũikaranagia na andũ othe nĩ tondũ gũkenia ũtukũ nĩ gĩũkaga marĩũka mahumĩte marĩ gwetherero ta cidano maigua mũruru mũrĩa ũrathimetwo mamenye Ngai ndarĩ thomia toĩ. Magia mabuti tũrĩa na tũthome ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka kũigana ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka kũigana mami maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩonekĩra ihinda nĩ ikinyu tũrĩrore rĩriragĩria Johnny wa Jeni ihinda nĩ ikinyu tũrĩrore rĩriragĩria Twakwa wanyũrũririo mũno nĩ andũ mami ũkĩũmĩrĩria mũno wĩhokete Ngai njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo rĩu tũrĩ agima maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩonekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Paũlũ wa Jeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria. It's DJ D-Hunk, the explicit. Chapa ya wira. To beat, back to back to back. DJ D-Hunk, DJ D-Hunk. Love in the mix. Yemiserirwo maitũ ciumaga na mũciĩ matũoyagĩra mũno na Ngai atũrathime nake Ngai ndaigana gũtũtiganĩria tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ mami maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩonekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria mwana wa Jeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Jackie wa Ecos Egio Mũthuri DEHUNK Gĩtondũ ndiĩhota kũrĩha thirĩ horeri mbeca na thahabu maitũ citigĩ kũrĩha
Wagwadirie wendo guciare ndehethire maito ajiarire ndiwe ngai yakwa yake maito ajiarire ndiwe ngai yakwa yake maito rireaga no kanywa kira wetaga kio andekira ihinda ndikinyu etorire ora weriragiria maithaka wacheni ihinda ndikinyu etorire ora weriragiria watu wa Bara Nights era nevera This is DJ D-Hunk the explicit. Lugumajenga yerigo yuma ikorero maito atolerio getuonagia wendani wadeki ona wenyi otolerie wito ari na ario a maito tutulie wendani ari na ario a maito tutulie wendani maito rireaga no kanywa kiria wendaga io anekira ihinda ndikinyu etorire oria weriragiria irwathi wacheni ihinda ndikinyu etorire oria weriragiria Kaimurori wa ciana ciothe cia ndigwa owe mũrũmbũiya warĩ othe matarĩ ũhoti nĩndakũhoya tũithaithagu-inĩ rĩaku ũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania ũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda rĩkinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda rĩkinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria ngahota gwĩka ũndũ mwega ndĩthiaga na bara njĩraga nduothe iria ngakũranga ririkanwo nakĩ tondũ ngumo njega nĩagire mũrahi nĩciũmbũrane ndatuĩka mwega ngahũthĩrwo mũno ndatuĩka mũru ngacambio nĩ arata ngemi cia wega ciaugagĩrwo Kamisia vega sia ugagero Magi wa mitumba mtoto wa mama Dagura gakari umugia muno yokaga hikuri teisisio munyone mwaga kunyona ndi mimunye murango mwaga kunyona ndi yokaga musi kwa musi Nesiomburane Ndatuĩka mwega ngahũthĩrwo mũno Ndatuĩka mũru ngacambio nĩ arata ngemi cia wega ciaugagĩrwo ngemi cia wega ciaugagĩrwo Mama Quality wa Boston salimia gafurut sana Mbesa hana wige wendo ingio ya mbesa tinge gulire wendo koro ya kwa njega niateremiro niaratandwa nyumba nginya muhiriga nesiomburane ndatuĩka mwega ngahũthĩrwo mũno ndatuĩka mũru ngacambio nĩ arata ngemi cia wega ciaugagĩrwo Kamisia vega sia ugagiro Shadi Wana Flax Collection Igaruke sana Mutemananga inakuyemera yo DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. Nasiare ilo musie Vinasiana nyingi Githie mafuti Ndaithie maito kurera Donirio lironai Tari mugimaru Nekeita kumagono kurunge isuri Nesiomburane Ndatuĩka mwega ngahũthĩrwo mũno Ndatuĩka
kamuru gasambio ni arata temisia vega sia ugagiro temisia vega sia ugagiro nikafama yangu wake kafa never arega itagana Omuthi ni muthenya wakwa munenema ni muthenya utana tari mithenya ingi ndiraigua ngoro yakwa iyurite wendo gukiuga gutukeni kwa jamisha mangi wendo nigo watumbire ithuĩ tumenyane mundo reke tuturie wendo witu nawe umuthi nĩndetĩkĩra gwĩtanio nawe gĩtũ mũthuri nawo getwo mũtumia gĩtũ mũthuri nawo getwo mũtumia umuthi njũkĩrire ona gũtanabera mũthenya ta ũyũ ndingĩenda kũriganĩrwo ndoima nja kwĩharĩria ngacemania nake kuma mũthĩ tũikaranie tene na tene wendo nĩguo watũmire ithuĩ tũmenyane mũndũ reke tũtũrie wendo witũ nawe ũmũthĩ nĩndetĩkĩra wetanio na niĩ gĩtũ mũtumia nawe ũgetwo mũthuri gĩtũ mũtumia nawe ũgetwo mũthuri nĩ ũcio mũkami wa Kariuki rora ciari na arata mokĩte na ũingĩ gwĩkĩra wĩira mwendo atene twaikania ta rora ciari aku na kũrĩa makenete kuona megũcoka gwĩtana mũthoniwa wendo nĩguo watũmbire ithuĩ tũmenyane mwendo reke tũtũrie wendo witũ nawe umuthi nĩndetĩkĩra gwĩtania nawe gĩtũ mũthuri nawo getwo mũtumia gĩtũ mũthuri nawo getwo mũtumia Wakwiro Studio 56 ala gaitũ ũyũ rathime mũciĩ witũ ũtũrathime na ciana mahiũ na mbeca nawe mũthuri wakwa nĩndĩ ũkenagia ũyũ tũrĩa ũmenyereire mũciĩ witũ wendo nĩguo watũmire ithuĩ tũmenyane mwendo reke tũtũrie wendo witũ nawe ũmũthĩ nĩndetĩkĩra wetanio na niĩ gĩtũ mũtumia nawe ũgetwo mũthuri gĩtũ mũtumia nawe ũgetwo mũthuri Studio 56 mami nĩndagũtũmĩra kĩrithimo-inĩ ĩyo yaku tũmang'ang'a kanikambe mami witũ wĩrũmĩre DJ D-Hunk. gũtũrera ciana kenda nginyagia tũkoimagara ũcio ti ũndũ wa itherũma nĩ wĩrutĩri mũnene mami witũ wanjiarire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. nendana na andũ aingĩ ndanamenyana na ingĩ magacoka magathiĩ tũkorano nginya mũthĩ matirĩ memorĩ ciakwa na niĩ nditũragia ciao na ngoro-inĩ yaku mami na meciria-inĩ ndũire kuo mami witũ wanjiarire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega Magotara na
aciarire itare kendo akendera itare kendo gekinya gwithukumira ni wendo riku ngitocio mami witu aciarire mami mwega mami witu wanderire mami mwega mami witu wanderire mami mwega Kĩrĩa kwenda acio metigĩrĩte oreri monene ũrĩ kĩguni kũrera tigũte mami kũrera mane kũigithia mũkoro ndwatũrerire mami ũngĩrera ĩrake mami witũ wanjiarire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega atungatwo mami ũkũrĩa magetha ma kĩrĩa kĩega wahandire ngĩriganĩrwo mami nĩ marĩmia wanarĩmio karĩ ona irembe rĩa waru nĩguo tuone gĩa kũrĩa mami witũ wanjiarire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega mami witũ wanderire mami mwega Wanyina mutumia wakwa mageria ngeria makinyite oha atindangikoma tanjirite hai emoji cia wendo mitheko yoraku emoji cia wendo mitheko yoraku arageria nyoka arumwo ndagakae oini arathima ondorume wakwa arageria nyoka arumwo ndagakae oini arathima ondorume wakwa tia kuonana Taiya ni acerete gwakwa na kwari ututu agioka kirite tamugecia mugithi mwendo athieri kwaga ikaro wakwenda na ninge tukiria akinyage maguru na ninge tukiria akinyage maguru arageria nyoka arumo ndagakae oini arathima ondorume wakwa arageria nyoka arumo ndagakae oini arathima ondorume wakwa kana karusi nene hari Nani keke moya ke matwara uti Siana igetupira nani ekenywa mevu Mwendo adhieke hala toge tigona Kegudia johi na kegisima kai Kegudia johi na kegisima kai Arageria nyoka alumo ndagakae Oini arathima ondorume wakwa Arageria nyoka alumo ndagakae Oini arathima ondorume wakwa 90K arenda ruo DJ D-Hunk Wendo warutire mwana wa nderiguru Kĩbande arĩ nakĩo mĩaka nĩakinyĩtie Kanarora biga ngona nĩ mũrathime Kana ndĩũmie karacĩria therĩ Kana ndĩũmie karacĩria therĩ Arageria nyoka arũmo ndagakae Oini arathima ondorume wakwa Arageria nyoka arũmo ndagakae Oini arathima ondorume wakwa Wacha ilie baba DJ
Niki gitumaga mutamenya uria ngitondo ndari kindu akamutiganeria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo. It's DJ D-Hunk, life in the mix. Nikirondo kiria njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte andũ mũmũthigari ũthoni magwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcikena hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka Ngai ndathimanaga tũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wache isiemu kana rĩnjiroga mbere ya jamii njamba ya mwera. Mixing the tracks back to back. The only DJ that knows how to get the job done. This is DJ D-Hunk the Explicit. Kĩrĩtuga tũkũigua ngĩtacirai kana gario wanda kayaga mboga kahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kare ndakwaranĩria nani mabounce aikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũkaga kĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwahwa kamondina tondũ hĩndĩ yo ndarĩo macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria Ngai ndathimanaga rĩrĩa tũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje isiemu kana rĩnjiroga mbere ya jamii njamba ya mwera. Saima wawi ni rosi kuanda gari teo ya kumaya igwe kakireko tishipu miari mugwanja nandio ne mahetia tukimenyithania ciria miena eri nawe ndokero matekaranga ni twanire twikio hiki ndeta kiambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtwara indo tukahoya iki Mothe wa igongona nĩgwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩngĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtahwo nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩbingoti Ngai ndathimana ngari ya tũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje isiemu kana rĩnjiroga mbere ya jamii njamba ya mwera. Shiro, neonya nagera santa Tokwele, kekari ne munyama. It's DJ D-Hunk, the Explicit. Sunaya vya tengere irenga ngai Nake moe mberi yake murate nyake nyone gekari Na namba ikea no tutigete mikigere tekyo hikia Keole rathi mwake jirane onire wa igegore yake Wina ngari terendaga Wadigira ndagangani ya kuhaiza Ukimenera furewe na handa nione gonyoka mugongo Nikwehaso pingira Ningekwainga nionogetio nigutura Wikareire rami origani no njamba nini silai Na mande nyakagu Kaindathi manangani ya kuhaiza Na niguo ndiganene no ya gutonya Kũhoteka mbere ya Bishop Beni Wanje isiemu kana rĩnjiroga mbere ya jamii njamba ya mwera. Ale, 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 ale. Gata mahakari kena nama. Kita kena kiaja kena kita kuara. You are in the mix with DJ D-Hunk, the Explicit. DJ D-Hunk. Kenya di maraya
nare busiode Kaikia ke nua saikie na maraya Kaikia ke nua saikie na maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia ya takati maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia Kenya ti maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia ya takati maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia Kenya ti maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia takati maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia ya Kenya ti maraya Jokes aside, it's now time for some serious African music. It's DJ D-Hunk, the explicit. Johnny Elambesa Ego menye Aikia ya takati maraya Johnny Elambesa Ego menye Aikia ya Kenya ti maraya Osia Chomba Junior Wacha ilie baba Rono Somba Junior Gwenera Masega Gatondo Aji Gwenere Tanda Hengwa Ke Akamotondo Natondo Mete Amero Kogora Getondo Ke Ota Kwedia Mare Akwange Soka Kagondo Osia Chomba Junior Wacha ilie baba It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Rono Somba Junior Gwenera Masega Gatondo Aji Gwenere Tanda Hengwa Ke Akamotondo Natondo Mete Amero Kogora Getondo Ke Ota Kwedia Mare Akwange Soka Kagondo Era sine tienda gapia kawe wa kirumba Kwete na ke ando de teto toka ore rumba Ke tidania makinya ge na ge gwe sofa Na hori ronge sare kata nyombe to na ryoba Mother hen Urage mheshimiwa Moses Kuria ko maga Tiarera maitona onene konyihia rogendo Nende rutire hore kana muendo ngendo Nikwenda gukahikia survivor mama rogendo Yo muthe ngwigua ta ngoitwo ni matane wendo Tera sire tiendaga pia gawe wa kirumba Kwete nake ando ndetetwo toka hore rumba Ketithania makinya ngeina ngegwithia sofa Na horirwo ngesare kata nyombetwo na ryoba Saimo wari mirosi Neonyanagira jisti chekishio Wacha ilie baba Tengio masende kongwa thanda teo nesilai Andigire ni ondo wa kwa ngari ya koisa Kokwendo guruke toka ngoro memunjue Guru nyuke murengo tware moyo karo meindo Nera sire tiendaga pia gawe wa kirumbai Kwete na kando
ndatĩtwo tũkaũre rumbaĩ ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũire cubaĩ nahorirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo narĩo mbara ĩkairĩtu kahanaga mwari nĩ gũthakara Brenda wa Green Crown Enterprises igwe mũrigo Yo, DJ D-Hunk Ngai nĩ wega nĩ kũhe kĩrĩa ndũire ngeretie kairĩtu kũrũnga kana ndindia nyũmba ng'ethetie wĩthambe nguthũkĩre kanũthũ njoke meretie kĩongo gĩa tebeba mbere tũkĩoguo tumĩrĩtie ndĩracirĩtie ndagĩthia ngauhe wa kĩrumbaĩ gwĩte nake andũ ndatĩtwo tũkaũre rumbaĩ ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũithia cubaĩ ndahũrirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo narĩo mbaa Alex wacha mimi shori right Jaba ya moya Igwe Na tondo ni jowe masini wendete karwĩmboi Nongo gũtwara mũgithio mũthĩ ũkone karwĩmbo Mũkũri nũĩ hoi nĩ ũrore hana kũrĩa rwĩmbo No menyerere ndũkagwe kĩharo ta wa rwĩno Ndĩracirĩtie ndagambia ngauhe wa kĩrumbaĩ Gwĩte nake andũ ndatĩtwo tũkaũre rumbaĩ ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũithia cubaĩ ndahũrirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo narĩo mbaa Ale Ucio Chomba Junior Uacha ilie baba Wapi kule Peterson Katato Kagia kwa ine It's DJ D-Hunk Oyo mutorere ndurenda mapuresha Oyo mutorere ndurenda mapuresha Urenda kubango na kogo free Urenda kubango na kogo free Mawike free wanye gorobo kena Mawike free wanye gorobo kena Goro ya kena oyo tumalinda Goro ya kena oyo tumalinda Kana ndero iga twanie ngoro gukena Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Cross recovery Naga injini ũrĩa wa Scania Aga 2-3 Tere gũthiĩ hoteri-inĩ mũtu Ndiarĩ na mbeca ngĩhũthĩra akiri ngĩtigitharĩ na ngĩrĩa na ngĩhũna o ndarĩkia kũhũna ngĩiyũria tũmarinda ndaiyũria tũmarinda andũ othe magĩkena andũ othe makena niĩ ngĩrĩhĩrwo mbirũ hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena hũthĩraga akiri ũkonia ngoro gũkena Kyoindoke twanie ngoro gũkena Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Jokes aside, it's now time for some serious African music. This is DJ D-Hunk the Explicit. Jere gĩtegũthiĩ mũgithi Kĩrĩnyaga Kiona kairĩtu gagĩkenia ngoro yakwa Ngoro yakena niĩ ngĩkaunĩra ritho Gakaunĩra ritho gakĩnyunĩra rĩako Kanyunĩra rĩako ngĩmenya nĩkĩaiga Tũnanĩra maitho tũkĩambĩrĩria ũrata Ũratũgĩkũra tũkĩambĩrĩria mũciĩ Twaiyũria tũmarinda ũmũthĩ twĩna ciana Twaiyũria tũmarinda ũmũthĩ twĩna ciana Maciaria nduke twanie ngoro gũkena Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Ngoro cia kena tũiyũrie tũmarinda Karis wansami Geithĩka ndereba nene Njĩre gĩtekũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ Akinjira tewe ne mundu wa ikwete akioya na
namba ya bengi na kibande oitana muthomera kiamba kigucia erio ngesano kane moici kimweta kumbavua kimenya ni ndaruga utanamba gwikondo ambaga kugucia erio utanamba gwikondo ambaga kugucia erio inaiteke indoke tuonie goro gukena goro cia kena tuiurie tumarinda goro cia kena tuiurie tumarinda. Yes. From the motherland, Kenya to the streets, it's DJ D-Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Chiri tengodie kwenda mwari mojunde Urianda mwone irenge mukora na murume Iri anyonire goro yake gikena Irianda mwonire goro yake gikena Goro cia kena tukiyuria tumarinda Twayuria tumarinda akihenia murumbea Tende kazini yake ogo niguo twaraneirie Tende kazini yake ogo niguo twaraneirie Gitonie gindoke tuonie goro gukena Goro cia kena tuyuria tumarinda Goro cia kena tuyuria tumarinda Hildia, Tamarita. Dosio gakuhe Cheyen Enyumba ito nguhereria Itorigere gotanarora Tutikaro utororage Wone ndorere inge na mitheko Mathukia ritwa muconoririe Twe nyumba ira ingene mwathira Muria rota wone ndorere inge Uina mithie iromo Athuri okaya atumia okai Mbego njethe mutigatigwo Ona inyue ciana ugereria Ithai Ngai wa Kirinyaga Oyai moko ngemine ciugo Thai Ngai wa Kirinyaga Na niego tuigua tucokerie mwago witũ tukene ta mbere The explicit DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. Kayo endani na urumweni situge sito itotirage waromathia thierano metiga mukoro koturia mwe dutaro fingo rutero fora gutire we enjaga igoti no neno tande to nyumba nene na irege koyo itiri ukafi athuri okaya tumia okai mbegu njethe mutigatigwo ona inyue ciana ugereria Ithai Ngai wa Kirinyaga oyai moko ngemine ciugo Thai Ngai wa Kirinyaga na niego tuigua tucokerie mwago witũ tukene ta mbere Ciorenja irikunani njarongoreirie mũrũ wa nyina waheirwo kĩraro no ti wako nyihanyihia mwĩtĩong'ania na mũrĩa wika kuago wika mbocoyagwa thĩ nyũranwo omwacaĩre kĩigũ wa nyina komĩti ya mũtũ mwĩtene athuri okaya atumia okai mbeũ njethĩ mũtigatigwo ona inyue ciana ugĩrĩria Ithai Ngai wa Kirinyaga oyai moko ngemine ciugo Thai Ngai wa Kirinyaga na niego tuigua tucokerie mwago witũ tukene ta mbere DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Pande musie na nyumerwane kamete nginyagia metumi embuna mero na gwikura ya ngukirita nginya
ndwitanire maine ciothe cia Nyandarua nginya cia Ngong'u ona ndina mĩrigo mĩritũ ndingĩaga witũ ngĩnjaũra athuri okai atumia okai mbeũ njĩthĩ mũtigatigwo ona inyuĩ ciana ugĩrĩriai thai Ngai wa Kĩrĩnyaga oyai moko ngemine ciugo thai Ngai wa Kĩrĩnyaga na nĩegũtũigua tũcokerie mwago witũ tũkene ta mbere. Umwe witũ nĩguo ngo itũ nĩ wĩingĩ witũ makenagia Gĩkũyũ gitũ wĩ mũhiki mũthaka kindĩria na wĩkinye tumania magũrũ ndũkahutio na tũgakwendia ta thahabu ndũkeitange ndũgatetha ũkarigia na kũinĩra ihũgo athuri ũkai atumia ũkai mbeũ njĩthĩ mũtigatigwo ona inyuĩ ciana ugĩrĩriai thai Ngai wa Kĩrĩnyaga oyai moko ngemine ciugo thai Ngai wa Kĩrĩnyaga na nĩegũtũigua tũcokerie mwago witũ tũkene ta mbere. Now hear this. Now hear this. From the motherland, Kenya to the streets. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. DJ Martin, que orera tipo madamaya. Iria ni komete orera te veo kiria mudi. Kai wadaga te dangari no kotare mutu moega. Ni watuire na itwandire ndengamenya kiugo thayo. Koro ina kiongo. Kana mutwe mwega tarenga thimwe thayo wakota na uharagania waruta hinyako wamenyaria mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ. Itie tagenge wa mutere nayo no wa mutere Tina weta oru no wewe wa mutere original Kamage nawe ne kongushagia thakame wanatangi Ingĩkũrĩmĩra ngũgethere na ngũnyuta ikombe Koro wĩna kĩongo kana mũtwe mwega Tarenga thimwe thayo wakota na uharagania Waruta hinyako wamenyaria mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ. Wagi wa Augusta superstar sana moto Wangekonde devo ya kwa yothe Kumbe waridwira utoria twiranagia nanie Nane mawe kiongo kio mwange korwondo makagio nini Onagoka mundu ndoe hinyo koragwo mahinde-ine Koro wĩna kiongo kana mũtwe mwega Tarenga thimwe thayo wakota na uharagania Waruta hinyako wamenyaria mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ. Dama wa mobile spares DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. Yegire shuwa otore shuhaga na ndio wenda Teo waona werorokanagia na rĩtwa rĩakwa Ohana kenyoro keruta logageta morithia thĩ No ũnyitĩrĩire rũmia thimũ ngũhe gĩkĩ kĩa mũico Koro wĩna kĩongo kana mũtwe mwega
rathimwe o thayo wakwo tana uharagania waruta hinyako wamenyeria muisho ria wanjekanirie nduraga njorotagwo ni andu Eddie Wito Jace wa mama Kagane ndani ya Redstone Studio mashabiki wangu sana DJ D-Hunk. Augirate wenda ni oriro nare ugo mwera ni orimo Ondo kuigira ngoro thinyiri we hinya muno kiuma Atene watusemanagia Beno ngimunyitanite Ngai na matangari ni thoni Na njono na ndigigutiga Uragia nijikiatia Na no moru ojekanagia Na niguo ngikwendire baby Na ndigihota gugutiga Maturanirie ngoro yakwa Icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo Na ngakuoera macio mothe Tondũ ndingĩenda tũtigane Roba wa basarĩ Ũranyitirĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ Wĩ mũndũ wa bata Jokes aside, it's now time for some serious African music. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Nĩnyũmagĩrĩria maingĩ Anjetereirio gĩcenjie Gĩtũmi nĩmenyete atĩ Ruo nĩ rũthũkagia ngoro Na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria Ona ingĩkorwo na marũrũ Ngona kaba wĩikure na niĩ Kũrĩ ũthiĩte ũkandiga Nĩũragia nĩnjĩke atĩa Na no moru ũnjĩkanagia Na nĩguo ngĩkwendire baby Na ndingĩhota gũgũtiga Matũranirie ngoro yakwa Icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo Na ngakuoera macio mothe Tondũ ndingĩenda tũtigane Kanatia Samboro The X. Listen. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. Maheni marĩa ũhenagia Nĩmenyaga no ngekirĩra Ona kaba ndĩtue kĩrimũ Nĩkũrigo ingĩkwĩra atĩa Marĩa ũngeragĩria baby No magoke ndurithia ngoro Nĩngarata kwa manjĩraga Ndigane nawe no ngaremwo Nĩũragia nĩnjĩke atĩa Na no moru ũnjĩkanagia Na nĩguo ngĩkwendire baby Na ndingĩhota gũgũtiga Matũranirie ngoro yakwa Icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo Na ngakuoera macio mothe Tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bamboo Kai wa gĩthaka Yo, DJ D-Hunk. Nĩwenda gũteithanagia Kana no kũnyarara tũhũ Kana nĩ karimũnire Gakuga gũtũrohenagia Mothe ndanagwĩkĩra baby Nyonaga we totonaga No ti kuga atĩ ndiĩciragia No ũrĩa nyunaga ritho Nĩũragia nĩnjĩke atĩa Na no moru ũnjĩkanagia Na nĩguo ngĩkwendire baby Na ndingĩhota gũgũtiga Matũranirie ngoro yakwa Icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo Na ngakuoera macio mothe Tondũ ndingĩenda tũtigane
JN. DJ D-Hunk. Churaya kana kwende gokandete na gotire kindu ndokire nakio thino kiria ndi nakio ni ngai na kio giakwa na mahoya no teithio aria manyendete no kiria ndona ndihũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Maina Tubrus Mwendia wa Shuma. Waturo nĩngĩ ndathima kiro ya nyama na ndĩ mũnini ndamĩonagĩra mbica-inĩ rekei ndĩengene atigara no yakwa toro kenagio nĩ matharũ thiũtuĩrwo mo no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa The explicit DJ D-Hunk. ndamũrangari mũnjĩraga kavakea kandetwo na ikuru ngakuo nĩ mũgũnda no nĩmenyete andũ aya ndũngĩmahota wamathomithio cinũragwo na gĩthũngũ no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Damoa Mobile Spares Batoto ba Kenya. Ongera andũ aya nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ makwĩraga mũrata mũcarie mbia wacicaria igwĩtĩkĩre na irũme moko ningĩ ũkerwo kabũngĩrĩ na mũtumia no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Noria wega wĩingĩire wĩtagwo nyawĩiru na andũ magakwamuka ningĩ ũngĩgĩa kĩndũ mũhũthĩre na rata wĩtagwo mũitangi ũkĩragwo ndũkeguna no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Mudogo toire no tamoragi, osio ta kwendagira wega. Dale que genyo na kereku, mondo sio tange kuigerera. Ona ego de kia mwehogage, kondone me de koyorabu. Okamenyaga aneiti, eubetero aro ambori. Nere moranywa, kanyoni gakore ithaithe. Narere kwario, gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtao askirebo na kidoli, Kokorio Karatina. Inashadiwa na Black Collection. Ati tulio hamwe. Mixing the tracks back to back, beat to beat, beat to beat, with the only DJ that knows how to get the job done. It's DJ D-Hunk, the explicit. Tulio kwandere
teo na miromo na ngoro thiini ira muku angekuonera kiria kuria na haria kiagaga tamweke uthakio menyage ti kwendo igego nirithekagia itimo ikura choki nguoni mwako muratano atuike tho yaku riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũgĩrage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mbere na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirwo rĩrembũkaga atangĩenda kuona gĩtherema akĩnaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa wĩiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe Rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop Gari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wenda Electric DJ D-Hunk the explicit Ikuria mwena wa Ebu ati tũrĩ o hamwe Wachigwera oiruwe kunenake Wethara ironda cianda ciake Kayo kwenda gokuate neneke Naneka yokera thimanaga Ogioe mathina gereire Ogithaigaga ngaya ndeithie Ogioya giroro muthenya Aretereire ihinda rĩaku Rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe Rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Wanja Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios Thodiga ero Ere erirageria mae Nare nywenyo tomethire Ere erirageria mae Nare nywenyo tomethire Kegana akwa Aeaga rendo erutĩire Atigo samasamithio Gatigo na tutia wendo Atigo samasamithio Katigo na metoya wendo Yeto waskrebo na kidori Baborio karate Media Maina Tubus Dara yegeruta kotoyo Agerendonga una Akanjiorera ngaigania Akanginya gasombere kaendo Akanjiorera ngaigania Akanginya gasombere kaendo Yegana akoa Agerendo eruteire Totigo samasamithio Katigo na tutia endo Totigo samasamithio Katigo na metoya wendo Johnny wa Fontes No renderia dozimo Idia mofam Iwa maovacado Nitadia ororokete koingio Kesa
Ngakĩrĩria ngoro gĩkeno ngasemania na mataretha ngakĩyũria ngoro irema ngasemania na mataretha ngakĩyũria ngoro irema egana wakwa oreaga wendo erutĩire notigo samasamithio natigo na tutia wendo notigo samasamithio natigo na mitoyo wendo Maina Kei Ewa Maina Kei bucha Aria maroroi Nakutambua baba Oyo ndiendaga itherũ nake urayure kanarĩ kĩare oyo ndiendaga itherũ nake kĩgena wakwa oreaga wendo erutĩire notigũca macamithio natigwo na tutia wendo notigũca macamithio natigwo na mĩtoya wendo Samani and Isamidagio, Taigane wendo ni wacha ni wendo. Samani and Isamidagio, Taigane wendo asari ni wendo. Suzu wakatapia, yorigwo. Kana otaitura DJ D-Hunk DJ D-Hunk Iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra uiye wathani ũkĩmahonokia Meru ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ndaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko
cia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre aiye rungu rwa mathagu maku njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko Now hear this. Now hear this. Yo, DJ D Hunk.